Kimuri mirongo iri na inyanya mweri wa mugwanja mwaka wa 2017 matanya maitu na mukirire o thayo na ati muri arathime tutigetie thiko 10 tuthie githurano-ini na o tutigetie thiko icio tutigetie ni turathie na mbere tukiaragiria maundu matiganite maithurano na maundu matiganite ma bururi uyu ni tabarira ya Kimuri station ya Inooro TV gitagwo Michael Jenga tumutugo twe na jamba ya wira rwa rucini no wakorokeria text kwa ina beno mdogo ate mara bukari mara kila mwe kamera hiyo Mahoya mefu na topelije dikumiro kwa dada to sema Mahoya tulikile ni kitu na kanidore mone era ya jintuo to kwa hii mali gani yone ngatuka kimashoki na hivyo tile kumotorena onani asha kanaiturwa rodo ona Musa agitumwo ne ngai guthie gukura ciana ciake oriwe nake akero ai na bakora kwa joke wena akeroroda kero tarunyi dugitwe kanyoka akimaka yotaruru nyite haha ugu gitingwe kwa joke shoka kuko naitwe twena tugire twena Kimuri tutie no ndoke tugika tutingiota guthie kuharia crusade tutikire aitiriria maguta kuko twirite andu haria hothe ori andu mahoe na ici ni thiko riu ni thiko 10 icio itigarite cia mahoya na muthe twa introduce undu uguririkana maikoto kebe ndiko ya 60 twakinya ndiko ya 30 twirire andu mahande miti na maitiririe mai commitment to peace riu niki muthe twenda ku introduce undu ungi hari thiko ici 10 we muthenya umwe wihige kuria na aidha kane muthenya mugima ejo ni tukwirwo ne tuketeri ku dry fasting iriagate na maundu maria mekira matwikiraga magigithira-ini ya Ngai niki gituma ati turutie muthenya wa 60 kana thiko ici 10 na Ngai ya kuigua mahoya maitu na toguo ni tugacoka gutinda tindika tutige nginya thirikari nya waikarira gite kuguo cio niguo wira witu. Asante tuzia na muthenya wa Jumatatu ni gugekirwo imenyithia kuria kundu guothe kwa ikirio kura haria waikiria kura taruni ni wega twire ni ndironire we woire na kibati ni ndoire na kibati ina ndoite na passport ni wega kwira andu muthenya ucio ri ugathie na kiria woire na kio wakorwo ni ID ni ID wakorwo ni passport akorwo ndurakiririkana ri ithie na cigeri wakinya haria umenyekane ukirorwo niki na thikumugwanja mbere ya githurano haria taruni haria ndoire kura haria Garden Estate primary riu yakwa ni ndoite na passport kuguo no niguthie mbere nyone uria ndumiriri yakwa hana ritwa riakwa riho ni Nairobi City ni Roysambu polling center code yakwa ni 015 polling center Garden Estate Primary School polling station ni 13 ward ni Roysambu ni Roysambu so ne gathi kuona niguo na nyone ni I confirm ngithi digathi takitumu muthenya ucio wa wikia kura ningakorwo ni njuu when I do what na kibadi ndoire na kibadi ndia ikorwo haha St George's na ugakorwo haha St George's niguo ndigiukire tene thiho na tugiuka kimatoka nitukorana ni na karangi tukorana nagia umuthenya wa muthi twina tungatiri twina Reverend Rosemary Mahinda ngeithia eroria Kimuri na wetamburukie uge horaga utongoragia kanitha uriko thiku cia ndu turenda meyanirire to kwina hihi mundu ikorana kanitha wetagwo briefcase kana international ngeithia eroria Kimuri ni ndamugeithia rucini rwa muthi eroreria Kimuri TV na ni wega ni tondu twi guku Inooro ta ndungata cia Ngai ni njitagwo Reverend Rosemary Mahinda na ndi muhonoku njagia thika kana ni ku ndungataga kanitha witagwo New Life Restoration Ministries Church na wongerero guo ni ndahaga atumia ahunjia hamwe kana pastors wives na atumia yange tugakorwo na misamanio na ihinda riri ta miaka 10 ugo ngoretwo ndi secretary wa
Pastors Fellowship ya Vita. Asante, karibu sana. Na demo tumia wa Mahinda wa muduri umwe etaho Reverend Godfrey Mahinda na ciana ithatu. Muhujagia nake kanitha uyu tuhujagia nake koguo ndina authority gutukaga ona atumia agatiri mari mathina muno gucio nuguo wikaga ko macokia raini ona ukimeraga tona twi hamwe ningi twina Reverend Peter Ngakithe ugitongoria ikundi kia Right Mission na no gutu no ro akanira kana ukiri umuno ku mundu witu niguo na kotu akana we Inooro Thengio muno nĩ ndageithia eroreri ritũ Inooro rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na marĩtwa makwa nĩ Reverend Kibe na hunjagia na kanitha wĩtagwo Christian Life Family Fellowship kũrĩa Gatũndũ ya Rũgongo, Gatũndũ North, na makĩria ũguo nĩ ngoragwo ndĩ na ministry ĩrĩa ĩkuĩte atungatĩri a makanitha maingĩ, makanitha tofauti, gatoka ministry ĩtagwo Light Mission Ministry. Na tarĩu twĩ itũra rĩtagwo Keno, Bwana Michael Jenga, na twĩna Mahoya tũrathiĩ mũthenya wa ira, na atungatĩri a makanitha mothe ma kũrĩa Keno. Ni fact na ndaimaga kũrĩa Keno tũruta thaa 3:20 hwaĩ, gĩcoka gũka gũkũ studio cia Inooro hwaĩ, na tũkarĩkia conference tũkamerĩkia mũthenya wa Sunday. Na koguo nĩ tũkoretwo tũgĩthiũrũka, nĩ tũrarĩkia gũthiũrũka 47 counties na Right Mission na muoroto rale wa kuhoera Bururi. Na njokie ngatho nĩ tondũ wa Right Mission, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrutĩra kũndũ kũmwe nĩ tũronaga thĩna mũnene mũno tũgĩthiĩ kũndũ itaga gũkĩbatara gũtinda ngĩgĩtanja tũkĩrĩ haha, kũrarĩ na thĩna mũno rĩngĩ tũkĩingĩra mũrathiĩ ndogo rĩngĩ mwambe mũheo security. Yes. Na mũgũthiaga tu kũhoya no mũhaka mũheo escort na mũkomwe na thigari kũmũrũgamĩrĩra, mũgathi mũkahoya na nĩ mekwenda kuona ũrĩa mũreka. Rĩu tũgathĩ tũgakĩhoya na tũgagĩtiga twakĩaria nĩ kũrega mahoya kana niki kĩratũma atĩ no nginya mũheo escort? Ngwĩciria Bwana Michael Jenga rĩ nĩ tũrĩ andũ matiganĩte, ndũrĩrĩ twĩkuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũtiganĩte, na amwe kũnyita concept ya mahoya rĩ nĩ ũndũ mũritũ, na rĩu ningĩ nĩ mekũrigwo mumĩtio kwanyu ya rĩu ngwĩciria no anjie kuona ciũria cia mũthemba ta ũcio. Kũndũ kũmwe nĩ tũragĩa na challenge no Ngai nĩ aratũheire victory, na amwe nĩ makorwo mena bia anga kũndũ gũkũ anga no tũkĩũragwo, no Mwathani nĩ aratũheire victory tondũ nĩ tũrahotire kũrĩkia the 47 counties na muoroto rale wa kũdedicate bũrũri na kũrĩ Ngai. You know sometimes na hau thutha hanini rĩ bũrũri ũyũ nĩ ũragayanĩtwo mũno nĩ ateti, ũkonaga mũndũ ena territory yake atĩ we ũrĩa oiga rĩ andũ akũ nĩguo megwĩka. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo tũragereria kwamba kweheria, gũkũra bũrũri na kũruta kuma moko-inĩ mao, tũgacoka tũkaũcokia na kũrĩ Ngai, nĩgetha ihinda rĩrĩ tũrathiĩ gĩthurano Ngai nĩwe ũkũhe atongoria kana Ngai nĩwe ũkũhe arĩa egũthurĩra nĩwe ekũnengera bũrũri nĩgetha matuĩke a kũũtongoria. Koguo rĩu nĩ ndenda kwĩra Kenyans bũrũri ndũrĩ moko-inĩ ma ateti tondũ manakorwo makĩĩra na tondũ manakorwo magĩciria. Rĩu bũrũri nĩ tũkũũrĩte already tũkaweheria moko-inĩ mao na wĩ moko-inĩ ma Ngai. Na ũhoro ũcio no ũkwarĩria Bwana Jenga tondũ nĩ gũkĩona hĩndĩ ya nomination maũndũ marĩa maragithire na mbere na kũrakĩgĩa na itua nda nene mũno na andũ aingĩ makĩrigwo what is happening, tondũ rĩngĩ mũndũ no erĩ atĩ we nĩwe mũgambo no rĩu mũndũ agakorera ũrĩa areciragia rĩ tiguo kũrĩ, tondũ rĩu rĩ nĩ tũthengetie ũguo andũ maraonaga kana ũguo ateti mareciragia atĩ kuma mũhaka mũna nginya mũhaka mũna, that is my territory. No ũndũ ũrĩa wothe ingiuga command yothe ingĩheana andũ acio nĩ megũkorwo magĩathĩka. Rĩu nĩ gũcenjetie mũno nĩ ũndũ kwĩna ũndũ Ngai witũ aragĩka. Koguo mũrathire mũkĩrutaga iria twĩtaga principalities. Yes, no mũhaka tũmomore those kind of principalities na the altars iria matũgagĩria o ene cia kũmahe hinya. Mũkamomora magongona mũkamomora mũkahanda kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa Judges chapter 6 kuma verse 25 nginya mũhari wa 30. Gideon nĩ abomomore kĩgongona kĩu nĩ kũu we ndũrĩ hĩndĩ ũkahota gũthiĩ na mbere wa momora ũcoke wake kĩgongona kĩngĩ, kĩgongona gĩa thoguo kĩu momore wake. Yes,
you know kwena kigongona kia Ngai no kia Ngai amomorire kia family yao no agiaka kia Ngai agicoka ageka kia Ngai you know where hĩndĩ kwĩna kigongona rĩ kigongona means a lot because kigongona nĩ kĩrĩ na ũhoti wa kwaria kĩrumi igũrũ rĩaku na nĩ kĩrĩ na ũhoti wa kwaria kĩrathimo. Haya, thank you. Maikiona ito Kimuri 101 tondu wa kwaria maundu na njira ndike ningi twina Reverend Edward Girejiburu. Reverend Edward Girejiburu ni mutungatĩri wa kanitha wa PCA na nĩjũĩ nĩ mwambĩrĩirie mahoya ma ndukũ 40 na nĩjũĩ no mũrathiĩ na mbere geithia eroreria Kimuri no twĩre kũrĩa ũhunjagia o ũndũ ũmwe na ũrĩa mũreka mahoya thĩinĩ wa kanitha wa PCA. Asante sana, nĩngwenda kũmũgeithia inyuothe mũtũthikĩrĩirie na mũratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Toguo Rũkwerũ Edward Girejiburu na ndĩ mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega, hunjagia na kanitha ũcio wa PCA na nĩ ngoretwo ngĩhunjia kanitha ũcio makĩria ma mĩaka 20 rĩu. Ũguo wambĩrĩirie mwanake no ningĩ Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩahete wĩra ihinda rĩrĩ kũhunjia itũũra-inĩ rĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩbĩra gũkũ Nairobi na nyingĩ makanitha marĩa me gũkũ Nairobi mwena wa kũndũ gwĩtagwo Milimani North Presbytery. Kanitha witũ wa PCA nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa mahoya na tũkĩbanga ũhoro wa mahoya kuma mweri wa 6 20 gũkũ ũũ tũkoretwo tũkĩhoya. Actually ngororaga diary yakwa ũmũthĩ ndona mũthenya wa ũrĩa twarĩkanĩte rĩu wa mũico kũrĩkĩrĩria nĩ mũthenya wa rũciũ Saturday mweri 29. No nĩ tũkoretwo tũkĩhoya na tũkĩrira mũno tũgĩthaithaga Ngai ona harĩ hĩndĩ tũrarĩa mahoya matungatĩri othe a PCA kũrĩa gũgwĩtwo kanitha wa PCA Kimuri Church of the Torch ndikĩka nĩ kwa marutĩra rĩtwa rĩrĩ Kimuri no mũtũraĩna mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ tũreta kũnitha twarĩ kũu Thogoto tũkĩhoya na atungatĩri othe tũkĩriraga nĩ ũndũ wa bũrũri tũkĩriraga nĩ ũndũ wa kanitha tondũ nĩ tũmenyete atĩ bũrũri ũyũ toguo mwario mũira we moko-inĩ ma Ngai na andũ arĩa mangĩũcokia moko-inĩ ma Ngai wega ũrĩa kwagĩrĩire nĩ kanitha. Mũrĩ presbytery cigana? Rĩu twĩ presbytery ta 56 na atungatĩri nĩ aingĩ nĩ ta hakuhĩ 1000 rĩu. Nĩ ũhoro mwega Maiko kĩona nĩma na tũkĩarĩria ũhoro wa mahoya ma bũrũri nĩ gũkoretwo maũndũ maingĩ makĩrĩkana ũgĩkorwo gũkĩrwo atĩ kanitha nĩ ũkoretwo ũkirĩte mũno ũrarĩ toro atĩ kanitha ũrarĩ toro na gũgatuĩka atĩ kahinda kana thutha karĩa kanonekana kanitha ona maũndũ mekwo gũtitũire a Reverend Joy arĩa tuoe a Reverend Muge a Reverend arĩa mokĩraga makauga atĩ ndingi mwana nzeki ũkĩrauga nĩguo kanitha ũrauga na inyuĩ mũkamenya nĩma nĩguo kanitha ũrauga ingĩ kana mahoya maya nĩ gũkĩrĩria kanitha ũragũkĩrĩria kana nĩ atĩa? Kĩnjuge kanitha nĩ ũkoretwo ũkĩhoya ti atĩ kanitha ũkoretwo ũgĩkirĩte na tũrĩa ithuothe tũroiga ũndũ andũ othe nĩ makoretwo makĩhoya thĩka nĩ tũkoretwo tũkĩhoya tũrĩ ahunjia na makanitha na kanitha ũtũraga ũhoyaga no nĩ hakinyaga hĩndĩ kĩnjuge rĩmwe andũ makahona ta maiganĩra ĩtagwo comfort zone na magatuĩka onakorwo nĩ marahoya rĩ andũ aingĩ matiretaũkwo na matiramenya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka ihinda rĩu. Kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe wetagwo Esther na nĩ oririe atĩrĩrĩ nowe wĩ hau we ihinda ta rĩrĩ nĩgetha wĩke ũrĩa kũrabatarania gwĩkwo na rĩu kaingĩ ũrĩa gũthiaga rĩ rĩngĩ tũrĩ ahunjia tũrĩ arĩa tũrakĩhunjĩria na maũndũ marĩa tũreka nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ reke njuge hinya ũcio mũingĩ kana gwĩka maũndũ andũ rĩmwe magakorwo ta maiganĩire no nĩ gũkoragwo andũ marahoya gũtirĩ hĩndĩ kanitha ũtahoyaga no rĩu ũkona atĩrĩrĩ na nĩ ũndũ ũcio rĩu tũrenda kũnina nikio raigua andũ othe kũndũ guothe nĩ mahoire akorwo nĩ raigua thĩka nĩ tũrahoyaga tungatĩria nĩ maiga korwo nĩ marahoyaga amwe tũrarĩ na thikũ 21 arĩa angĩ 40 tũgĩcoka tũgakĩũngana na rĩu nĩ kũmenya tũmenyete atĩrĩrĩ rĩu nĩ ihinda tũgũkĩra rĩrĩa nĩ kwĩna ithurano tondũ na hĩndĩ ĩngĩ gwakinya ithurano nĩ tũhoyaga na gwakinya ũndũ nĩ kũhoyagwo no rĩu rĩ kanitha nĩ ũkĩrĩte njuge nĩ kũrĩ na kwarahũka kũngĩ
kwena utheri ukite ati turi kanitha wa mwathani ri ithuĩ nĩ ithuĩ tũrerirwo nĩ ithuĩ cumbi na nĩ ithuĩ kĩmũrĩ kana nĩ ithuĩ tawa kuguo no mũhaka twarahũke tũtuĩke kĩmũrĩ kĩu twarĩre andũ na tũngĩhota kũgerera mahoya nĩ tondũ reke njuge atĩrĩrĩ mahoya rĩ nĩ tayo engine kana nĩguo hinya wa maũndũ mothe aya tũraiga marathurwo rĩ atongoria a bũrũri rĩ matingĩhota hatarĩ kanitha gũtirĩ mũndũ ũngĩhota hatarĩ na andũ maramanyitĩrĩra nĩ tondũ na hĩndĩ ya tene rĩ nĩ kwarĩ na thamaki na nĩ kwarĩ na aruti igongona priest metagwo priest na magĩũka me hamwe na nĩkĩo nĩtũrakenagwo na hĩndĩ ĩrĩa Thika tũronaga Madam Ruto nĩokire tũkĩrĩkĩrĩria na tũkĩona nĩoka ona gũkĩhingia maandĩko tondũ nĩarũgamĩrĩra mwena wa thamaki na tungatĩri nao rĩ makĩrĩ ho koguo reke njuge kanitha hingo ciothe nĩũhoyaga no kwagĩrĩirwo gũkorwo hingo ciothe ũguo rĩu tũrona gũgĩthiĩ na mbere na kwĩna mwarahũko mwerũ na ndĩrenda gwĩtĩkia tũgũthiĩ na mbere na kũgĩa na voice maita maingĩ nĩiguaga andũ magĩa na tũmĩtaga mũgambo na rĩngĩ ũkaigua andũ maria rĩ kanitha waria rĩ tikuga andũ aragia kũrĩ na atongoria a kanitha tondũ nĩtũrakĩmenya ũkĩrĩo na protocol na nĩ maragia no rĩngĩ ona kwario nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna kana kĩrĩa kĩngĩ rĩ ũkona ũndũ ũcio ndũrakuo na ũritũ no rĩu rĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkuo na ũritũ nĩ tondũ nĩtuonete kanitha nĩ ũrũgamĩte ahunjia nĩ marũgamĩte na atongoria nao nĩ marona kanitha hena ũndũ ũroiga na kwĩna hinya he kaũndũ kagwetwo katirĩrĩ ati kanitha no arahũkĩte kĩo kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ if my people who are called by my name arĩa metanĩtio nani mangĩũkĩra merire nĩguo underline kiugo kwĩrira tondũ ithuothe tugaga atĩ mangĩũkĩra na manjokerere no tũkariganĩrwo nĩ kiugo kĩu kwĩrira kanitha nĩ ũtwarĩte andũ harĩa hetagwo ha kwĩrira bũrũri ũyũ nĩtũkoretwo na tũmaũndũ tũngĩ tũrarĩ na ndĩritũ mũthenya ũngĩ haha Kimuri-inĩ na tũrerwo ũrĩa andũ a megwĩtwo ateti marathiĩ kwĩ mahinya mangĩ madaimono kati atumia maraheirwo mbeca na gũkũ rware mararara makĩgekwo nĩ ngombo maraconagwo na maikona tũgĩkindĩra hau rĩ ndiũĩ nĩ ha kĩrĩkanĩro Reverend Mahinda gweta atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ no cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ gũteagwo na tũkindĩre tũũria atĩrĩrĩ maiko hau kwĩ maũndũ namo marĩa onana inyuĩ mũrĩ kĩgongona-inĩ mũkoretwo mũgĩkũĩrwo kana mũgĩcukĩrwo tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa ũthamaki nĩ ũkoragwo kwĩna mũthamaki na the priest mũthĩnjĩri Ngai no kuonekaga ta gũkũ Reverend tũtigũgũconokera tondũ nĩ ũgĩũkĩangĩte nĩ atĩ nĩ ta priest arerirĩria na ageka ũrĩa king arenda atĩ thĩna wa kanitha thĩinĩ wa Ngai nĩ atĩ ũkoigua nĩ ta twenda kuga atĩ nĩ maturĩirie athamaki maru atĩ ti torĩa Samuel angĩerire Thaũrũ ndigwĩka igongona no rĩu atĩ kwa ihinda rĩrĩ mũtirĩ thĩna na kũrĩa irio cia mũthamaki mũtirĩ thĩna amwe nĩ megũtharania to ũguo matarĩ na itherũ na mategũconoka ona mũtirĩ na itherũ ona kũnyua njohi atĩ mũngĩgahingia maathani makwa atĩ kanyamũ ka gothe gethĩ nĩ ithuĩ tũrĩrĩaga ũgakora cumbĩ ũgatuĩka kanitha ũkaga gũtuĩka cumbĩ tondũ nĩ ũtubĩte rĩu haha nĩho ũratuĩka restored kana nĩ atĩa Reverend kakĩũria gĩakwa nĩ kĩaneneha na kĩaritũha twĩna maiko nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kĩũria kĩu na nĩ ngwenda gũgĩcokia njuge ona kũngĩtuĩka maũndũ macio nĩ manonekana nĩ kũrĩ hĩndĩ ndungata ya Ngai ĩtagwo Elijah akinyire handũ akĩra Mwathani niĩ nĩ ngwenda ũnjeherie nĩ tondũ nĩ ngorete ngĩona mũthamaki wĩtagwo Ahabu na mũtumia wake wĩtagwo Jezebel nĩ mehotorete kũnina anabii a Ngai ambe ririkane Ahabu arĩ mũthamaki na mũtumia wake na koguo mũndũ wothe ũtegũka mwena wao rĩ rĩu iherithia rĩarĩ kwĩ inene mũno nĩ kweherio meheragio mũndũ wothe ũngĩarũgamire arie mũgarũ age kwaria meciria ngoro ya mũthamaki
na koguo Elijah uhoro ucio hĩndĩ wa mukinyirie nake akigena guo na agitigera muno na akira mwathani ona ne ndiko na bata wa gutura na Elijah ri ndendaga gwitukania na ndangĩendire gwĩthahia no rĩu nĩ ona kwĩna thĩna tondũ rĩu rĩ yakinya nĩ pani yake gwĩka atĩa so onaga nĩwe mũndũ ũrĩa mũtigaru mũndũ mwĩhokeku na mũndũ mwĩtigĩri Ngai no Ngai akĩmeraca nĩ ndĩnange ngiri mũgwanja matarĩ mainamĩrĩra ona matarĩ marongoria mĩhianano koguo thengia Elijah nĩ kwarĩ nangĩ na Ngai akiuga acio rĩ nĩ niĩ ndĩmehithĩire Ngai nĩ ahithagĩra andũ ake nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩake na nĩ atĩrĩ Michael Njenga ndikwenda kũdefend mũno kanitha no nĩ ngwenda kuga nĩ kwanaiguĩka na nĩ kũiguĩkĩte kwĩna mananyitwo maũndũ-inĩ matiganĩte irihari andũ acio rĩ nĩo marũgamĩtio mahane tarĩ o gĩcicio kana mahane tarĩ o mekuonania mũhiano wa kanitha na mahane tarĩ o mekuonania mũhiano wa Ngai na rĩu rĩ aya angĩ tũgagĩcoka tũgagĩcaba mũno tondũ arĩa maima harĩa mbere rĩ nĩ monekana gacĩra karĩa makĩgerera no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ na ciugo icio nĩ njĩrĩgĩte kwaria hĩndĩ ĩmwe Bwana Nderitu tũtikwenda kuga andũ acio nĩo gĩcicio gĩa kanitha acio manarĩa nyama ya mũthamaki acio manyuaga ndibei ya mũthamaki arĩa marĩ ya ng'ondu cia ithe witũ acio niĩ nĩ ngwenda kumbũra mũthenya wa ũmũthĩ acio tio mũhiano wa kanitha na kiu tikio kirori kana kiu tikio gĩcicio yake korwo nĩo monekaga mũno rĩu nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe Bwana Nderitu maheni nĩ marĩ tũrekĩrĩkano kiuga maheni mecama ũngĩthoma thĩinĩ ibuku rĩa Proverbs kĩndũ gĩa kũiya rĩ maandĩko mekuga nĩ kĩrĩ mũrĩo kĩndũ gĩa kũiya nĩ kĩrĩ nĩ waiya kĩ mũrĩo ũgĩkĩhũthĩra na no mũndũ ũrĩa ũgeragĩra ũtheri-inĩ rĩ maita maingĩ nĩ onekanaga tarathinayo kana taratunywo kĩhoto kĩrĩa kĩmwagĩrĩire tondũ thĩna tũtũraga rĩ thĩno tũtũire in fact andũ kwamba ku accept kana gwĩtĩkĩra kũgarũrwo rĩ ũndũ ũcio nĩ ũkuaga ihinda inene mũno na nĩ ngũheana o mũhiano ũmwe tu njarie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Danieli hĩndĩ aiguire mũthamaki nĩ atuĩte itua atĩ arogi ũthikĩrĩrie wega arogi na aragũri na andũ arĩa othe ogĩ a bũrũri nĩ ũndũ nĩ maremwo nĩ gũtaũra kĩroto kĩa mũthamaki gwĩtuĩka andũ acio othe nĩ mareho hamwe tondũ judgment ĩrĩa maigĩirwo nĩ ya kũũragwo koguo arogi tathikĩrĩria arogi na aragũri no nyite wega aya rĩ nĩ arĩa mũthamaki etiranagia nao for the first time mũthamaki hĩndĩ agĩe na dream yake rĩ ambire gwĩta are very close to him na nĩo metagwo diviners aragũri no arĩa matongoragio nĩ kĩenda wa Kanani nĩo mambire gũka arĩa magana mana makĩremwo nĩ kũheana ũtaũku wa kĩroto kĩa mũthamaki na koguo rĩ mũthamaki akiuga akĩnjumũra rĩu andũ arĩa othe monekaga ta marĩ ogĩ na arĩa monekanaga tarĩ o mangĩheana suluhisho kana solution ya mathĩna makoniĩ bũrũri rĩ ndaiga mũthenya wa ũmũthĩ othe nĩ mekũragwo rĩrĩa Danieli aiguire itua rĩa mũthamaki na Danieli nĩ mwĩtigĩri Ngai mena ngurubu yake rĩ nake akĩhoya ihoya akiuga mũthamaki witũ nĩ twahoya nĩ twĩtĩkĩrio na tũheo thikũ citũ na ithuĩ acio retĩte rĩ thũ nĩ maremwo no ithuĩ nĩ tũheo kĩ thikũ citũ na koguo rĩ hĩndĩ ya mahoire rĩ maandĩko mekuga nake Danieli nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ agĩtaũra koguo ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Danieli watũmire nginya arogi aya na aragũri itua rĩrĩa rĩatuĩtwo rĩa kũũragwo ona makĩhonokio tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai hĩndĩ ainamĩrĩre mbere ya Ngai rĩ Ngai nĩ amũheire ũfunuo Ngai nĩ amũheire revelation nĩ amũheire ũtaũku wa kĩroto ngwenda kuga atĩrĩ na andũ acio rĩ irĩtio megũkĩonekete marigicĩirie mũthamaki no nĩ ũkuona matina solution me hau tu nigetha moe moko mera mũthamaki ũrotũra tene na tene nigetha mũthamaki uwe nake nĩ agathĩrĩrio rĩ nake agakerekia kaũndũ njiwa Bwana Nderitu akiuga anga magakĩheo ngaki mũkerenywa rĩu acio matirĩ hau tondũ wa gĩtũmi kĩngĩ nĩ mũkerenywa me hau nĩ tondũ wa nda ciao no andũ arĩa matonekaga na mena kũrĩa thutha in fact andũ acio nĩ itugĩ cia kũhota kũrũgamia bũrũri na kũũtigĩrĩra Bwana Michael Njenga na koguo nyende kuga mũthenya wa ũmũthĩ kanitha wĩ muoyo ona mũthenya wa ũmũthĩ no wage kuonekana harĩa ũkĩapia ũhoro-inĩ wa gũgĩtongoria no kanitha wĩkuo na nĩ very powerful
na nikio rona muthenya wa umuthi bururi ukinyita hu ukinyite no kaigere makome haria mbere na ndi na thina nao ana me haria mbere ri na muthamaki angirigirira ri mati no ndu munene menaguo acio me hau nigetha riri manengerwo mukerenywa na ndacio ihunde huni ndacio na sometimes andu acio ne o matiteithagia muthamaki by the way matiteithagia muthamaki not the reference like tobe to here context ya Kenya no do itumi itiganete tuthie kuri muthamaki o wothe kai kuri hindi atakinyaga handu akora tarahenio tariu ahafu akirwo ne mikaya wa imurari ati wathie nducoka kayo nake muthamaki atakinyagirwo handu kuona andu aya no eriri matiheaga uhoro uria we wama gucia kiuri to koria ni ha ona ke muthamaki wa mwene maiko agikira no ningi wega muiko tuge atiriri turi kwenda atiriri bururi matoikaine amwe njiragwo makoragwo ngurunga aria angi mahoyaga twenda gukwira atiriri ngai ni ona gore oreka to nginya kuro ri haria mbere wethie na mbere na kunyitirira bururi wiko to nginya wetwo ta muthuri wa kugwitwo etagwo ikorwo ho kenda wa kanana atongoragia Temetaga ago mare magana mana na mainaga oria Reverend Edward Gereji yes maita maingi makanitha maya metago mainstream ne makoragwo mari na tare thirikari no maita maingi ukona ne marubwanagia muno no horo wa gutherema wakora maiko marubwania gwaka ma universities marubwania gwaka ekawa na maundu magora muno no the core business ya kanitha ni gutwara andu kwa Ngai hihi ukeria acio mutwetagwo mainstream core business yatukana muoreire ugukora maita maingi maria murari ona ngirora ona thina wa sermon uguo mathaa maria andu mari hoya nta makuharirira nta githio ndungi core business no gakora ate no korona mahoya meguikara ori marahoyo thaici no twikinya mweri kenda mweri 10 ona gukanitha ucoke otoro otatene ukarahuka 2022 gukirwo he thutha wa president ri no kare ningi wambire kuigwa mahoya ni marambiririo na guku awaihura ni marane no kohire wako kuria waihura ngi maranirira mahoya mangi ni mwehereire tuga ni mwehereire core business ya gutwara ciana cia Ngai kwa Ngai woro igi mwa. Alright, thank you. Ndaigo gucokeria kiuria kiu no nyambe njuge kaundu nigetha njoke hota gucokia kiuria kiu tondu he kaundu wa gweta kando ya moka gwitirania na muthamaki na muthamaki ndaramenya he kindu gitagwo roho wa maheni kana the spirit of deception na roho wa maheni ona hau okugaga haha kwambita kurio no uguthii nigetha mundu uria athii bara-ini nigetha horo wake uthire na gukiumira roho in fact kwanza githongo kiugaga a spirit from the Lord roho wa maheni how he theology ibatie gutauro roho tondu roho wa maheni ndaimire kundu kungimire kwa Ngai nigetha thia kahenie muthamaki tondu muthamaki naretwo aninwo riu tondu muthamaki mahinda make ne muhaka makinye na mathire koguo ni kuri no wega twambe turirikane atiriri ona niguo tukwambĩrĩria na kuga uhoro wa utongoria no thamaki wĩ guoko-inĩ kwa Ngai no Ngai nĩ arengereirie acio ageragĩra nigetha arehe ũrĩa ekwenda na eherie ũrĩa etekwenda rĩu koguo roho ũcio nĩ ũhũthagĩrwo na wanahũthĩrwo na kĩrĩkanĩro nĩ tũrawona na roho ũcio rĩ ona kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa kĩerũ rĩ nĩguo warĩ na Hanania na Safira mendaga kũhenia kanitha no makimurikwo na horo wao gigithira orogu makimurikwo ni kimuri makimurikwo horo wao gigithira orogu riu ri kanitha wa Streamline Churches uguo kuritie the core business ni horo wa kuheana kiugo kia Ngai na gutwarithia kiugo kia Ngai githie na mbere no ta hindi iria amishonari makinyire mbere ri mai na maundu matatu maroraga mari mabata muno no horo wa mbere wari wa kuhunjia kiugo kiu kia Ngai na macoke marore mundu nigetha mundu uyu ndakae guthina arwara koguo makihingura mathibitari na magicoka makiaria uhoro wa githomo na nikio nginya umuthi uyu nie ngoretwo ngithomithia Presbyterian University for about 6 years
ndũngĩra andũ ũhoro wa muoyo ũcoke ũmatiganĩrie tondũ nĩ marĩbatara kũrĩa, nĩ marĩbatara kũnyua na nĩ marĩbatara kũruta wĩra. Koguo rĩ, hihi kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa for example njuge gĩthomo, gũthomithia, kanitha gũthomithia andũ, hena bata mũno nĩgetha andũ acio mambe memenye, ona nĩgetha mamenye kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, na nĩgetha ona makĩruta mawĩra marĩa mararuta rĩ, mamarute mena ũũgĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire, he mũndũ wanjĩrire akĩnjĩra ndũkanathukanie ũhonokio na ũrimũ. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mathukanagia ũhonokio na ũrimũ, agakĩga biũ, ona ndangĩgũrĩra ciana irio, ndangĩthiĩ kũruta wĩra, ndangĩthiĩ thibitarĩ, rĩu ũcio nĩ ũrimũ ti ũhonokio. Na koguo rĩ, nĩ wega andũ meherere kweherera ũrimũ na njĩra ya gũthoma. Na rĩu wacoka waiga ũndũ ũngĩ wĩgiĩ maũndũ ta ma mĩkawa. Kĩrĩa gĩtũmaga kanitha for example ta wa PCA ũhingũre mĩkawa nĩ tondũ wendaga wonjorithia, mbeca iria ũkuona thĩinĩ wa wonjorithia cigateithia gũtwara mission na mbere. Citikoragwo cigĩtwo atĩ nĩgetha atĩ rĩu citongie andũ. Aca, kanitha ndĩkĩrĩaga profit. Mbeca icio ciagĩrĩirwo nĩ wona cioneka cigatwarwo Mandera, Wajir, na nĩkĩo kuona kũhingũra makanitha na gũsupport atungatĩri arĩa mekũu. Na nĩkĩo kuona tũkĩaria ũhoro wa PCA twaragia Presbyterian Church of East Africa, tondũ twĩna kanitha ci Uganda, twĩna kanitha ci Tanzania, na guo nĩ tũthiĩte Rwanda. Na kanitha icio na rĩu tiga kũu guothe, gũkũ gwitũ Kenya kwĩna kũndũ kũmwe ithuothe tũĩ gũtarĩ kũrakinya harĩa counties iria ingĩ cirĩ. Watũma mũtungatĩri kũu athiĩ akahunjĩria andũ rĩa rĩrĩaga kĩ. Ningĩ andũ arĩa arathiĩ kũhunjĩria rĩ, amwe ao rĩ no hamaheire. Koguo nĩ ekũbatara gũkorwo ahotithĩtio, kana ũrĩa tugaga na gĩthũngũ empowered. Rĩu nayo empowerment ĩno rĩ, mũhothi ũrĩa ũrutagwo Nairobi na area iria cigicĩirie Nairobi wahota kwaga kũigana gũteithĩrĩria. Koguo nĩgetha mũtungatĩri ũrĩa ahota kũhunjĩria andũ na ndagacabe, reke twanjĩrĩra project gaka, no imu yako nĩ ya gũtwarithia kiugo kĩa Ngai na mbere. Core business nĩ ũhoro wa gũtwarithia kiugo kĩa Ngai na mbere. Na ũngĩcemania na mũtungatĩri especially wa PCA, core business yake ĩtarĩ gũtwarithia kiugo kĩa Ngai na mbere, ena kawathe, he kĩndũ kĩhĩtanu, hena igeca. Ĩrĩ tweka ũndũ ndaigua, ndaigua no nyende ndĩtukarĩrĩrie. Wauga atĩ arĩa marigicĩirie mũthamaki marĩ anabii, aragũri na ogĩ a bũrũri. No rĩu rĩ, tũkona atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkiuga mũthamaki ataneka ũndũ, either ena aragũri nĩ arahoya ũtaro kũrĩ arogi kana aragũri kana ogĩ a bũrũri. Na he mũthamaki wa aina ĩngĩ ũrathiĩ kwĩ athĩnjĩri Ngai. Inyuĩ mwĩta athĩnjĩri Ngai rĩ, ndikani mũrarĩria atongoria aitũ mahũgũkie maitho mao kũrĩ kanitha kana kũrĩ mwathani, tondũ tũrona aingĩ ao tarĩ matirĩ na ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ nĩ maraguthũka gũthiĩ kũria atĩrĩrĩ, nake Jehova arauga atĩa. Na tũkĩrĩkia nĩ tũgũthiĩ tũkĩũranagia atĩrĩrĩ, kiugo kĩa bũrũri ũyũ nĩ kĩrĩkũ. Nĩ mũrarĩria mwena Rachel Ruto, nĩ mũrakorwo mũkĩmarĩria mũkamera ĩrai atongoria aya magoka kũhoya kĩrĩra thĩinĩ wa kanitha. Take we mwene acoka mũciĩ rĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa hihi nĩ mũmũtũmagĩra, thiĩ ũkinyie ndũmĩrĩri ĩno. Rĩu nĩ mũtumia wake na no wona nake nĩ second in command thĩinĩ wa bũrũri. Kanitha ũroiga ũũ na nĩ wawona ũũ nĩguo ũhana, nĩ mũkinyaga hau kana hihi onake oka kũrĩa mũrĩ na inyuĩ nĩ mũhanaga ta mwahotwo na mwetigĩra nĩ ũndũ wa ũthamaki? Akenjuge no wega nĩ tondũ wa mwanya ũyũ rĩngĩ, akenjuge ta rĩu Mrs Ruto kana Madam Ruto hĩndĩ ĩyo arokĩte rita rĩu aragĩũkire, tondũ nĩwona ndagĩthiaga kũndũ hingo ciothe no kũrĩ arĩa angĩ magĩũkaga. Ahunjia nĩ makĩmwĩrire nĩ tũrahoya menyihie na magĩtigage gwĩkaga maũndũ oro ũguo, na wendi witũ nĩ bũrũri ũrũgame. Na nĩngĩenda kuga ona ũcio atarĩ ho njuge atĩrĩrĩ, maita maingĩ ta rĩu harĩa ngoretwo kana mwanya ũrĩa ngoretwo, nĩ nyonete ona atongoria magĩũka moka rĩngĩ magetwo na makerwo ithuĩ tũrĩ kanitha ũũ nĩguo tũroiga. Nĩ tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa
andu athingu kana andu magiriire mathana nigukoragwo na kwagirira na gukena no hindi ria kwagia na andu mena mauru kana mena mehia kana acio nigukoragwo na kiriro kana gucaya kunene koguo ri andu aya turathura maria atongoria itu ri mangikorwo mataikarite kuringana na njira cia Ngai uria irenda ri kana uria ithe turi ahunjia tumatongorie na tumere ino nio njira mutikagere haha mugere haha maundu no magirire ginya bururi ginya family ginya makanitha ginya kundu guothe no rugo na atiriri thina uria ukaga ri andu aya atongoria ri mokaga gwi kanitha ihinda riu marabatara kwirwo na ni marenda ringi magithurwo no ringi mathie ri aingi ao ri nduonaga maikara ni anini muno iveni maikaraga uria Ngai arenda kana uria maratarirwo na riu otoria ngugite kwina mwarahuko ri otoria ndungate ya Ngai oiga na uria kiuria gikuritio ri ni gukuritio horo wa andu a PCA ni njagia na New Life no ndimuhunjia wa PCA na uria nyonete ri ni ati kwaga balance thini wa kanitha nigetha tuhote ona kumera na kumaririkania tondu riu twamera ihinda riri no ni moka kuri ithue riu ni meguka kuri ithue tondu maratumatara koraga ungitondu gutuikaga marwa mutumaga mumite haha ginya kura no maita maingi mumetaga ni undu wa miako na tondu murakenda indo iria ci mihuko yao uti undu munene mungikimakania riu ketondu tutigane na horo wa hindi ya miako tondu na hindi ya miako matiguka othe moka ringi umwe tondu ni etirwo no hindi no maroka ri ndwe maroka maringi na maroka kaingi ona nio maroiga ni mekwenda guka kana maigwa kwina mahoya kamau ni meguka riu hindi yo ni hari na mwanya na mweke mwega wa kwirwo ri ithuĩ turi andu a Ngai ri na twi kanitha ri na bururi uyu witu uri wa Ngai ri itondu ni kuikaine kundu guothe andu moi Kenya ni ya Ngai na kiugo gikende gikoiga kurathimwo ni bururi uria Ngai ari mwathi wao na andu aku ni aria ecaguriire matuike ugai wao koguo ithuĩ ri turi ugai wa mwathani na atongoria aya ri ona mahetwo wira matutongorie koguo ri moka ni tumeraga na ni meragwo ati matiragwo ino nio njira ya mwagirirwo guikara na mutwathe na mututongorie na ni mwagirirwo gukaga kaingi no riu ri maticokaga onaga mathie ona matikwenda gugiuka na ria moka ri ona magitwo kwina muhothi ucio kana kiria gikuo ri mena haraka no ni gwenda kuga atiriri ta kanitha wa mwathani ri tondu riu kanitha haha ti ati makanitha uria tugayanite kanitha wa mwathani ni uria mwathani arakwiriire na araugura na thakame yake ucio niguo kanitha na ni turoiga atiriri kwina matigari kuri na andu mekuo riu kindu kiria gikuo ri ni balance tondu riri angikorwo atongoria meguka ihinda riri ri hindi yo ni mekuona andu hindi yo no wona mathi kuria ri ni marabatara mundu wike wango ekuhota kumakinyira koguo ri ni turabatara ku balance tukorwo twina umenyo tondu turerirwo andu a Ngai moraga ni kwaga umenyo tukerwo twina umenyo nigetha mutongoria uria ri uhote kumukinyira na wina authority yaku hindi yo ri igukorwo inene tondu as a priest you have the Lord of authority nake as a king ona kena yake no ni a priest tondu ni Ngai umuigite wa mutongoria ri ni agirirwo kuruta wira koguo ni ngiuga atiriri ta kanitha ri ni turabatara ku balance na gwicirio na ku balance ku ni gukite tondu kabere kau kiria kirathiaga hori ni twathoma na hindi mwe ni ndathomaga na ngiuria atiriri tondu ni turathoma muno na tukagia na PhD ri kanitha wa mwathani ri urakorwo tari na hinya niki hinya gukorwo atiriri tondu Danieli korwo ndari na hinya wa kuhoya ndangihotira guthie kwa muthamaki no kirekano kiugaga atiriri he was a man of wisdom and excellency koguo ri ni undu uria ahanaga ri na ungai wake ri ni angihotira guthie kwa muthamaki na mwire uria kumwira na muthamaki aigue Musa ari muthomu athomeire kwa Fero ona igacoka guthie weru-ini ri nigetha oke atumwo ni Ngai acoke Egypt akarute andu kombo-ini ri Musa ari muthomu na ari na Ngai na nikio ngiathire mbere ya Fero amwire o niguo Ngai aroiga rekereria andu akwa mathie magatungatire Ngai wao koguo ingiuga atiriri atongoria ni tumeraga na ni meragwo no na ithuĩ ni turagia atiri wona maingira kuu ri tutimonaga atiriri reverend reke maiko to adaraini riri discerning spirits niguo wa Ngai ona gatagati-ini kau niguo muri kinya utigwo ri kai mutakoragwo mukiona roho wa Ngai nduriri-ini wao na riri priest eda
koragwo agitungata athamaki matiganite tariu thamweri atungatite king aigana atungatire mundu gwitwo Auro agoka agitungata mundu gwitwo Daudi na Bakanazaru ari wao Nebukadnezar ushwari wa tene tondu ngukaragia kuria teterere Michael itondu giki ni Kimuri ni haha priest atuikaga ni agacumbi hari the king tondu ni kuririkana tutete ateti hindi no turagitaga akauga atiriri ni athire kanitha umwe tutekugweta na akirwo kuringana na uria Ngai aria we no gutwika mumbuge uko kende gituano giki mumbuge itura riu ni akuite uguo agigithecwo ruhea akirwo Ngai witu ni aria we no gutwika mumbuge itura riri no kihituka sande ino engiri akigwa kwina mundu ungi uraitiririo maguta kundu kuria gitonya ani adirikanie ketubwe ketagwo kabone ni adirikanie horocio wiki ino bale I think on Tuesday hari kabone na hari ungi no ngi agikari jambe gitiririo maguta ikirwo otoria Ngai aturaga muoyo guku na hinya wa maguta maya no gwatha na itura riri ngari kwatiriri materialism itondu riri kigongona giki waitiriria wera mundu uyu ithuno giki iroka no gatwika mumbuke ucio akaumira na akaruta kiondo hacha ndunguma newe twika yoti akanira na munafi agathecha watheini hau niho muri uranirwo ati uyu ndegutwika Thamweri ungira Thauru tiga na riri gatagati-ini kanyu ri kai mutakoragwo mwena uhoti wa kuga atiriri uyu ena muthamaki ri ne witu kuna uria we kuria ri ura ni mwihangiri uria ni aria methaga TV mono me hakuhe na munene no wa mwikira thiini wa uritu wa kiroho ri wa muthukia ni buri kai mutakoragwo mwena uhoti ucio reverend witikire tumutuhere umuthi niguo tugithii thiku ikumi Ngai agikire wakiri uguo hindi mwe hena munabii mwanake watumirwo athie kundu gwitagwo Bethel kwina kigongona kiambararitio kuu na akiheo instruction akirwo uthie Bethel ukageithie mundu barabara-ini na wakinya itura riu ri business ni imwe tu uthie waririe kigongona kiu giku Bethel ona warikia ri ndugetekere kuingira muci wa mundu ndukarie ndukanywe we ucoke rekie business ya ugutumitwo na so yo no core business na munabii mwanake ri akiumagara na githi na ikinya itura ria Bethel na in fact agika otoria Jehova oigite akiaria kigongona kiu na akiona mawiko ma Ngai majia gwikika tondu hindi akiariirie kirekano kiu atiri agikiorota na kiara gigiatuka na gikenja guita muhu no immediately arikia ri githe ndakianjira gugicoka munabii wa itura riu etagwo munabii mukuru uyu ari mwanake ni mwana mukuru kwina munabii mukuru uyu ari mwene tutho we thiini wa itura na Kenya anabii akuruma kiriku maihoire rita na matingihota nginya komenta anabii ya Ngai aya nini ajigwa ati maringagwo makeherio riu njigwa wega munabii mukuru hindi aigwe riboti ati guku kwi munabii munini ugukite akirehe ciake murumirei ni mukamurage mumukinyire mumwire atiriri ahunduke na ciuria mukumwira na ici Jehova we ukugite mugambo wa Ngai no riu ri Jehova ni gatiriri uhunduke uke nyumba yakwa withambe maguru na urume kanyamu utathikiriria wega mundu wa Ngai akiumagara ni athiete biu akinyirwo ri akiheo message akirwo riu ri ni tuigua ni gukite itura-ini no kundu gukuri na muthinjiri na kwina message nake agia nayo watuika riu ni kwamba gucoka na thutha nigetha wambe uke withambe iyo yari culture ya the Jews wambe uke withambe maguru ri coke riu urume kanyamu ukie kanyamu katua riria aiguire tu ati mundu uria waririo ri no muthinjiri mundu uria waririo horo ucio ri no munabii take na ni mandiko ya mekuga
unabii ri na wathikagira uri ungi mundu wake ndagi na rita ria kwamba kuria Ngai atiriri mwathani nwe wari uhoro ucio o irio ritwa riri ria munabii mukuru agicoka itura imandiko mekuga agikara ri metha-ini agithamba maguru akiheoka nyamu ga kuria makiria irio ri ndungimenya ni roho riko no tugukiuga atiriri o roho ria wagiikurukiire munabii mukuru ri ukimuikurukira akiariria munabii mwanake akimwira atiriri we ni undu wa kwaga gwathikira mugambo wa Ngai waku ri uri ugukwaririe ri immediately twarikia gutiganira haha ri we ndukinya kwanyu mucii na we kiimba giaku itigathiko kwanyu ni amu ugutambũrangĩrwo barabara-inĩ nĩ mũrũthi nwanyita horo cio uyu ni munabii uma na roho wa deception wa kuhĩngĩca munabii munini na koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na athĩnjĩri Ngai kana nĩ kũrĩ na anabii mamakome ũhoro ũrĩa wa thiũ na maiguĩte kuma kũrĩ Ngai no nĩ makinyaga handũ makahĩngĩcwo nona mundu wake nyakiririe ngaragu yake biu tondu ni athie na neka kuringana na mwathani ekwendaga no riri thiini wake kumona ngaragu tajigwa wega kuma ona ngaragu na ciwici ni ngwenda guciarithia Kimuri-ini Jesu arikie kuhoya matuku 40 ri ria arikirie ri immediately mucukania kiapia agiuka akimwira atiriri riu weri tondu ukiro muru wa Ngai ri ndugarore mahiga mana ukire mugate mundu ageragio ni tondu wa kiria tari nakio na ngoro yake ni kwiririria Jesu ni ndiarike kuhoya matuku 40 na nima mundu uri wa Ngai ni muhutu no ni Jesu mundu wa Ngai no rucetania mwina atiri garura mahiga maya matuike mugate kire gitumaga wone anabii makinya kwi muthamaki magicenjia na makigaruruka ri ni tondu wa mundu kumaindi muno uhoro wa muikarira wake ni tondu akinya hara he muthamaki ri akaje kuuria atiri ri wandu haha ri tono horo ndakirehere nina ningo kiguneka naki humafia ara mwago uria wothe thirukirie muthamaki ri mundu uyu ona ndangimenya nginya akibe akiogoma tondu maitho make ri ni meherire kuri uhoro uria eguthia gutwara aje kuguciririo ni maundu maria marigicirie muthamaki naje kuigua atiriri na ariko ndagĩa na gicunji kiumanite na maundu maya makwa muthamaki mundu ucio kaga o akiriagwo o kahora ngoro-ini yake igoka ikiriagwo o kahora na mundu ucio okaga o agikiragio amuhindiria wa mukira ruiga moko-ini ma muthamaki ri mandiko mekuga ihakire nikirikaga hindere yothe mundu amukira ihaki ni kuhinga rihingaga kanua gaku na rigacoka rikagutumumania koguo ono kimenyaga he maundu ngira muthamaki na ni wiguite kuma kuri Ngai no ni wambire kuoya mukerenywa kanya mwambire kwa mukira wandika VX iri urahe ate ene mwara gwatire ndaigwa mwanani mandiko mekuga atiriri thini wa proverb ati wona waikarathi na muthamaki ri hindi amukuriania nake ri wikire kahiu haha mumero-ini waku ndukae gukorokera kwanja mandiko mekuga ndugakorokere rukuri ruu rwake riu andu ingi kiria meka ri makinya he muthamaki ri matihotaga gwikira ruhiu haha okwa muna matikamuona rĩngĩ gwikira hiu ni kuga atiriri no nginya uge na kindu gitagwo limit niguo ndi kwa muthamaki no ni ngwĩmbihĩgu atiriri ndiũkĩte ni tondu wa thĩna wakwa nie muoroto wa njũkire naguo gũkũ ri ni ũhoro wa ũthamaki wa Ngai njũkire kũmwĩra kũringana na mwathani ekuga na in fact muthamaki angĩmenya wamwĩra the truth wa mbere ni egũtũra agũtĩĩte angĩmenya atĩ we ndũrĩ hau ni ũndũ wa maũndũ marĩa mena muthamaki angĩmenya ndũrĩ hau ni ũndũ wa ũtongoria ũrona wĩna muthamaki amenye ti itherũ you are genuine mundu ucio ni egũtũra agũtĩĩte koguo andũ aingĩ aitũ rĩ mahenekaga makinya kũrĩ muthamaki hĩndĩ makinya ho ni ũndũ wa ng'aragu ya maũndũ makoniĩ mũtũrĩre rĩ mundu ucio athiaga akanjia kũhong'oka na akanjia gũkorwo akĩeheraga na ndangĩhota kwaria ũhoro ũrĩa ũkũmũtwarĩte rĩu no anjie kwaria maũndũ makoniĩ mũtũrĩre wake nigetha arore kana hihi nĩ egũgĩteithĩka no nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa mũndũ wĩtagwo Elisha mandĩko mekuga thĩinĩ ibuku rĩa Kings hĩndĩ ĩrĩa Naamani 2 Kings I think chapter 5 hĩndĩ ĩrĩa Naamani athire bũrũri wa Isiraeli mandĩko mekuga Naamani nĩ akuĩte mburungo
akwite iheo cia mithemba mingi muno no riri akinya kuri Elisha ndamukirire ndari kiugo muhindi ino ena maku yes ale na iheo ndamukirire kindu kuma guoko-ini kwa mundu witagwo Naamani ona mundu gwitwo Naamani ria mbere ndambire kuona Elisha ndungata Ngai uthio ni gutumanirwo atumanirwo akirwo ikuruka Jordan hiwito pokimaya maita mugwanja na ona wathikani tondu uhoro ucio ri mwiri waku kumuhana wakana no iheo Elisha ni arega andu itukoro Ngai no amateithie especially anabii na thĩnjĩri Ngai amateithie kwikirira mihaka ithu tutiturane tondu irio eci na muthamaki taru bwana maikoje ngari hau tukinyite muthenya wa muthiri ni Ngai ukoretwo agituteithia tutire tuona na muthamaki uthio kwa uthio no na muthenya wa muthiri ni tuturaga tondu Ngai ni atutugite na Ngai ni atuteithagia na ko twihokage Ngai we wiki ri in fact undu ucio no tuigane na hindi yo ri mugambo wa kanitha tuguo igwa Mrs Mahinda akiuga mugambo wa kanitha no hota gukinya handu ni wakinya handu nigurikana he mundu umwe wangorire na ndikugweta ritwa riake na agikinjira ihenio na njiritwo ni andu njuke kuri we okone ngwenda kuhituka muteti igete njiritwo ni andu njuke kuri we okone ngwenda kuhituka Kimuri atiri ni amarakwirire na marakwirire woka kuri ni ati agwika hijia ndire ndoka kuri ona wahoera turi onyo biombo na musuba wa magutari horo wako ni kwagira ngekimari kuhituka we abodie nego kiamba ugithuthuria ndeto icio nigetha ndicithikiririe wega na nima ni athire riria okire na mwago we ni kio andu acio makiri mwago munene no Ngai ndahithire amundu ucio ni andutirie bara nene muno imwana Ngai aroguteithia ndukae gwitanga ona thumuni uhoro-ini wa kindu gitagwo gucaria giti tondu uhoro ucio ri ndukuwona no uhoro ucio ni muthiru na we inuka no thio kahorere ni itangire mbeca nyingo ndwe ni ajithie ni aringire milioni 50 no tathikiriria ndaguthaitha ndonire utongoria acokire kuga rita na kawa ingeiguire tari mwire uria mundu wa Ngai aje na hithio oka ndamwira uguo ngimwira na thie kindu ngwenda na thie mahoya ndirakuhoera ni no ndumiri ndakunengera peke yake koguo andu aingi kiria mekaga ri ni matwaragirio ni mathina mao makaga kwaria uhoro uria uri tondu mundu ni aramaithi muno mathina make makagarura ndeto hau no nyende kuongerera atoimite hau oiga ni turoragwo thina uria winaguo toguo Jesu onirwo ni mugutu akirwo agarure mahiga matuike mugate o riria akiregire tondu nake ari na kiugo ri akimwira to mugate ungituria mundu muoyo ri tiga kiugo kiria kiumite kanwa-ini ka Jehova ri amutwarire o haria akimwenia thaka wothe wathi na akimwira wanyinamirira uge muoyo wothe no thaka uyu ni ngukuhe na agikinya hau akirega ndirenda kuga atiriri ni hari undu ungi ukaga andu makeririria maundu maria matari namo no thaka na riri akoe muhunjia ri andu ni marenda kuigua ngari ri uratwara that is the talk ni marenda kuigua ikaraga ku maundu mau the grammar na riu ri maundu mau ri nuone erirwo wanyinamirira kugo na ona keri ari maundu make na muthamaki akire na maundu make na tondu ndaragithinika ukorwo na indo ta icio ri ona ni cio renda ri ni egukuhe na riu weka uguo ri wa mutua Ngai yaku na Ngai ingi na kwire tondu kana inamirire Ngai ingi o thengio ria wama angiko ni ukinamirira Ngai ungi ri uyu Ngai wa mari ukuhete uhoro wa mari uguteithagia kuuga uhoro wa mari na ni wakihera hari weri uhoro wa mugukiumaku atiri kana reverend okagwa ndokigwete ka ututana ikiria hari maundu maya ati uhoro wigie irio na hena kaundu ndaigwa Michael ati kiria giatumire Jesu Kristo ahote mucukani ni aigeire kiugo thino wake kiugo mwena kio kiugo na hayo ndo muthuri uria kugwetete mundu ogwetwo Nebukadneza kuria anake atatu merirwo ni makuheo irio cia muthamaki nao makiuga ehe turore thiku cigana 10 na tondu mari andu mari mamenyete kiugo tondu mari ya Israeli onogo ni matwaritwo bururi wa ugeni na ni meritwo kuma mari anyinyi inyuĩ miturire yanyu yagirwo ni guikara wao na moyo ni guikara wao makera muthamaki makera mundu uria wari watumitwo kuma kwe muthamaki turorei thiku 10
na twiragwo nä kä rä kanä matigana kå rä a irio cia må thamaki marä ire mboga marä aga maboga nino nata marä aga terere na indo ta ici na thageti no rä u rä thikå ikå cia thira makionekana o marä na riri na magä tä kä rä ka mbere ya må thamaki gå kä ra arä a marä te irio cia må thamaki na wathianga na hau nä å kuona ona Danieli rä kä rä a gä atå magå kä rä rwo nä tondå andå aya meikaragie he må thamaki matiarä na å horo wa ma he må thamaki no we Danieli arĩ na ũhoro wa ma na nĩkĩo mũthamaki ona ikio mĩrima-inĩ rĩa mĩrũthi mũthamaki ndegũkoma agathiĩ akamũra na akona Esther kiugo kĩa Ngai ũngĩcothĩrĩria wega nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Haman etiranĩtie na mũthamaki akĩhenagia mũthamaki no Esther na Mordekai to marĩ andũ metigĩrĩte Ngai na mahotire gũteithia to Isiraeli nginya na mũthamaki ũcio koguo haha rĩ no wega tũmenye atĩrĩrĩ ũhoro wa mũndũ gũtuĩka ndungata ya Ngai ndwambagĩrĩria tondũ nĩ agimara kana tondũ nĩ ekĩrwo kara kana tondũ nĩ aitĩrĩrio maguta mũndũ ambagĩrĩria ũhoro ũcio right from Sunday school agakũra naguo tondũ ũngĩnyitĩra ũhoro wa Ngai igũrũ kana ona mũtongoria ta rĩu mũciaca ndangĩũnyitĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa atuĩka nĩ agimara atĩ nĩguo ũndũ ũcio ũkoragwo wambĩrĩirie tene na mũndũ akaharĩrio mwĩtigĩri Ngai ndangĩmakio nĩ mũtongoria niĩ manoka nginya kũrĩa ndanakorwo kanitha the current one na ũrĩa warĩ mbere yake na ndingĩoya kĩndũ kĩao tondũ nĩ ndathomithirio kuma tene kĩrĩa kĩ bata moka maigue kiugo kĩa Ngai meke atĩa mainũke moke mamathe muoyo tondũ bahana ũtani nĩ amathia muoyo tofauti no atĩrĩrĩ nĩ ahetwo wabici ĩyo na nĩ Ngai ũmũhete na niĩ ngaheo ĩrĩa koguo kĩanjagĩrwo nĩ gwĩka rĩ nĩ kũrangĩra kiugo kĩa Ngai na kũmũrũnga nawe hĩndĩ ĩyo oka kũu rĩ honestly rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkĩigua na akĩigue biũ acoke athiĩ kũrĩa gũthiaga submit kĩoke rĩu niĩ nginya nemwo nĩ kũhunjia nyanjie kũinaina kana nemwo nĩ gwĩka ũrĩa ngwĩkaga nĩoke agĩthikĩrĩrie kĩmũtare na kĩmũteithie tondũ nake no mũmathi wa muoyo wona nĩ tũramaka mũno twĩna maiko to tũrona ta mũrĩ andũ a mwanya mũno atĩrĩrĩ nĩ njũĩ kiugo nĩ kĩgĩire cama na ndĩrenda ũgakinya handũ nginya ndũrenda gũikĩria na gũkũ na tũtirenda gũtuĩka aregi a watho no nginyagia ndana arauga no ndana ndikana twambe tuoe mawoni hai Kimuri nĩ Peter Kimani akauga hai Kimuri niĩ ndĩrahoera bũrũri ũyũ mũno nginya ateti-inĩ njũĩ atĩ mahoya nĩ macenjagia mũno bũrũri ũkagĩa na thayũ na gũkagĩa na ateti ega metigĩrĩte Ngai na akauga atĩ na arĩa othe mahoyaga ngoma nĩ ahote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũndũ gwĩtwo Peter Kimani. Eunice Mũrĩithi, we are totally praying for our country and I'm sure God loves our land na ihoya rĩrĩa ndĩ narĩo inene mũno nĩ kwĩra Ngai ndakanetĩkĩre mũndũ ũrahũthĩra powers cia mũganga na Illuminati ndakanathane handũ mũgoi na tareke maiko tũingĩ tũkũria atungatĩri atĩrĩrĩ nĩ mangĩambia mahoya tene nĩguo Ngai arahũre atongoria kana tũthuraga o arĩa meku process ya mũtongoria nĩguo arĩa arahũka rĩ arĩa arahũka rĩ nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo nĩ mũrahoyaga nĩguo akĩarahũke kana no aya erĩ tũgũthura atĩrĩrĩ lesa hivyo nĩ gatagatĩ-inĩ ka ũyũ rĩ ũyũ nĩwe tũkuoya ciana tũrĩũria ũhoro ũcio Magi Nyarũirũ arauga atĩa akauga hi Mike and Delito, thanks for not getting tired to encourage Kenyans on the importance of prayers at a time like this. Let us preach nothing else but peace na otauria Delito oigaga ona atetima mahoyage matigathiĩ kũrumana mathiĩ mahoya-inĩ mahoya maitũ mathahie mahoya maitũ Eunice Githogori hai Njenga na Mike na Nderitu nĩ Kimuri nĩ mũraruta wĩra mwega wa gũtũmũrĩkĩra mbere mahoya nĩ mũki ya thayũ na ũiguano ahunjia na andũ nĩ tũhoere bũrũri wa Kenya mũno mahinda maya nĩguo Ngai atũhe thayũ Londiani in. Asante watu wa Londiani. Jogona Reborn akauga ni turahoya togoresione 2 Chronicles 7:14. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then
I will hear from heaven. How kirekano kiugate na merire and repent. Na ndio kile kitu maadu mae kujikana how ate repent. And how go la getire ni mwana andu kai twabe tu edie. Kato di ko Jackson Obor. Makijenga faith without action is dead. We need prayers and free, fair, incredible and transparent in sustainable peace in our great nation. Asante sana. Saimo heritage kauga hai Kimuri ni hoire bururi na dina mwihoko Ngai ni akuiga mahoya ni akuigwa mahoya maitwo kauga geithia ndungata icio cia mwathani mwageithio muno. Franco KBB kauga hai Mike Nderito bururi uyu urenda mahoya tondu kithia igira a Kenya ni magie thayo mbere thutha wa githurano. Triza Jerry, good job Mike. I like how you help youth in that process of Kimuri. May God reward you mightily for your good work. Okay? Morning, Mike and Derito. Yes, I'm praying for Kenya and Kenyans to vote for progressive leaders and not just visionless leaders. God bless Kenya. Asante sana. Kageni mali akawa kuma sharagita goko na do sharagita nturake ni unenyo muno ni ramorako muhamo naira kaga jororo kaga goko no turahoera bururi niguo tugakorwo na thayo mbere na thutha wa ithurano. Caroline Wanjiru kaga morning Mike ni mabururi uyu ni urenda mahoya muno mbere na thutha wa githurano mafandungu. Good morning Mike. Umuthi urahujia thayo wega muno thayo na wendani adwaitu. Sam, me and my family we are praying hardly for peace in our country. Asante sana. Caroline Njoroge akawa tuned in. Tunaombea sana our country. Thank you muno. Nitabarira yake muri muthenya umuri twairi horo wa mahoya mabururi na tagwa kuria we wita uri ogokira wikie kura. Hihi we ni urecokia keheri-ini nawe ukahoera bururi uyu na kana no kuheo heheto na mikirenyo na kuo gicina gwokeni niguo uthie uikirie mundu kura mundu tai na kioneki giaku we. Hello Michael. Tugishoka tuguthoma haria hanine fe tondu hena mahoya momene tugutumira muthamaki umu. Yeah, that's good. Timashi angikana tugatiri muthamaki wa bururi we mwene ona timutumia we mwene muthamaki ri ni hari mahoya make. Asante. Tuikire na tutire murekereria mume kundu guku mutatwirite ati Jehova arauga ati undu wegie bururi. Itabarira yake muri kai tuikirie ntu soka kaida atari kunene.